Topic ya family planning nĩ ndaihu na nĩ ĩmwe ya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ gĩa attribute andũ gũkorwo makĩaga ciana. Na ndoiga ũguo nĩkĩ? Tondũ njĩra imwe iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa gũkorwo ũgĩbanga ũciari nĩ cia attributaga. Kwĩ ta rĩu kwĩ ndawa tũhũthagĩra, cindano mũthecagwo atĩ after every 3 months. Cindano ta ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩ cause kĩndũ twĩtaga temporary infertility. Hena njĩra ingĩ iria cia gũthiĩ kuoha kĩndũ gĩtagwo ta rĩu harĩ atumia ũkaigua he permanent methods twĩtaga tubal ligation kana BTL, wanaigua makĩaria ũhoro wacio, bilateral tubal ligation. Korwo nĩ harĩ arũme, kĩndũ gĩtagwo vasectomy na kĩ harĩa njĩra ta ĩyo surgical yokĩra kumania hau, ndũka expect gũkorwo ũgĩetha ciana Ciana. gũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.